Mere Maria Maria Resori mai dia Toria di lego kia Mari de bate de aku Ahora ira di mosete O kajani ke labu Le guajo kali na nebo Na dia di lego kia Na na mai Ti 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 Tu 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 kebusi Tu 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 Sabe mula sebuke Success Junior Ndio tugwete hau thiini Yata ngoge wa karaja Sisi kwajo kabi Ekwega Yata sauma pesa urarutire kiraiku na kiria na indo cia kuhuthira ku Kirai kiu ndakorire mundu akuite na ndari hau gitanda-ire andu acio tugukomete na muthibitari makinjira utehithari ino ii na kirai giki kwenda woe na taratari uranyona nacio ngicioya na tissue cia mundu ucio wakuite ona haringi riu kuu gukwite andu ana ndi kuu ira kurakuire andu eri iyo gwikua mundu umwe ro muthi umwe akua we wona ndungikara kuu tissue ciao nicio ndirahuthagira Nduramakaga ndingimaka ndwendire murwaru murimu ucio woraga mundu ucio nie ni gutemanda magitwo na gutemangwo ti murimu wa mwiri murimu wa banga murimu wa banga ucio ni murimu wa kwireherera ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ũgeni thiini wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tũnamba gũkorwo ũkĩgacĩra thiini wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya marigũ ngakwamũkĩra gakũnyita ũgeni thiini wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara ũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩgeria thiini wa ũtũũro kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũra gũkũ nĩ tondũ wa stress cia ũtũũro na kwĩna andũ angĩ mokaga gũkũ nĩ tondũ mekwenda gũkena nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Morio family the only family with positive vibes ũmũthĩ ndĩrakũrehera package ya maũndũ ngũrani wa mbere nĩ wega ngũmenyithia atĩ ũmũthĩ nĩ tũrathiĩ kuona mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi nĩ tondũ nĩ akoretwo nĩ aratakirwo nĩ mĩkora na nĩ tũgũthiĩ tũmũrore na tũtigĩrĩre mũndũ nĩguo araheo rũtha thibitarĩ nĩgetha tũigue rũgano rwake na ndaima hau nĩguo twara ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũndũ gwĩtagwo Gĩkuũ kũndũ twathire kwa nyina wa Ũweni kũndũ tũkoretwo tũkĩmwake na kũndũ twakũrehire rũgano ruothe ũmũthĩ nĩ a very full package story nĩgetha tũte gũthiĩ na mbere na ũtũũro na maũndũ mothe matuĩke makorwo makĩgacĩra no ĩkũnyita ũgeni wega ngũrikana Train Africa Properties Limited marĩkĩtie kũrugũria project njerũ kũndũ gwĩtagwo Matuki Vandini kilomita oro mita 800 na kuma barabara ya Garissa Road broti icio ciĩ kũndũ kwĩna maĩ kũndũ kwĩna thitima kũndũ kwĩna barabara na broti icio nĩ tũcihoei na cikarugũrio tugathiĩ kĩndũ gĩtagwo mega site visit mũthenya wa rũciũ koguo ĩkorwo nenda kũndũ Train Africa nĩ mairigĩte wega marĩkia kũiriga wega magekĩra thitima magekĩra kĩndũ gĩtagwo kĩhingo kĩega magacoka magekĩra maĩ gwekĩrwo kila kitu nĩ project ya megania mũno na nĩngwenda kũnyita ũgeni nĩgetha mũthenya wa rũciũ twĩna mega site visit nĩgetha ũgakorwo ũkĩona maũndũ marĩa mothe tũkũharĩrĩirie gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ Umuthi we are doing a joint press briefing from our senior here. Nije Ngugi wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya marigũ. Na nĩgetwo gĩthike wa nyoka bitu gathi na mbere gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũthi na mbere gũtũnyitĩrĩra na njĩra ya gũtũrũmĩrĩra na njĩra ya gũtiga atĩ nĩ mwa subscribe gũtwathi na mbere na gũkũra. Gwĩciria tũrĩkaga nĩ tũrĩkaga show imwe tũkanyithania ci ciothe mĩtambo. Mĩtambo gacamania. Mĩtambo ĩgacamania. Makĩria mũno handũ njitharĩ. Ũgĩthiĩ kwa Ngugi wa Karanja MC TV subscribe ũgĩthiĩ gwa gĩthike wa nyoka bi ũgatigana nĩ wa subscribe. Yes. Gĩtũmi gĩa tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ kwĩna ndeto cikoretwo cigĩthiĩ thĩinĩ wa mitandao. Yes. Na ndeto iria cikoretwo cigĩthiĩ mitandao-inĩ tuoka confirm ndeto icio nĩ ciama. Atĩ Mũtahi ndakoretwo akĩigua wega. Yes. Na haha nĩ tondũ nĩ egũkorwo akĩaria thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mĩkora. Nĩ itoi. Ndogo tharĩkĩrwo kwa kuone mĩkora nĩ kũratũma akene kaũndũ keho nĩ egũtũra iki kĩratũma akene na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno Gĩthuki nĩ akoretwo akĩrũmĩrĩra ũhoro ũcio ikinya gwa ikinya na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno we warutire ndeto ikuo atĩ Mũtahi nĩ atharĩkĩrwo nĩ itoi
Mutahi ndakorirwo nĩ mũborithi haha wĩra-inĩ akĩnjĩra mũrataguo rĩ e thibitarĩ na nĩ atũmĩte ndagĩtarĩ ũngĩ athi kũu akĩmũthondeka atũma ndagĩtarĩ e wondi thi kwa information ũrore Gĩthukĩ na namba ciake ũthi TikTok wothe kana ndũgũciona ũmũhũrĩre ũmwĩre ndahũrirwo na ndĩ thibitarĩ. That was on Sunday. Rĩu tũvũria tondũ njithe haha rĩ nĩ atĩa gwathire we mũnene wekorire atia tamba ũgeithanio andũ mamenye wĩtagwo atia? Ndamũgeithia njĩtagwo Mũtahi wa Kĩrũnyũ wa Gatuba. He mũthenya wa Sunday kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩndatũmanire gwĩ Gĩthukĩ wa Nyokabi Ngũgĩ wa Karanja ndĩ thibitarĩ ngomete na ndatemangĩtwo nĩ mĩkora ndatemangwo Gĩthukĩ oka thibitarĩ nĩahotire kwĩra Ngũgĩ ndĩkuo. Aba horere riu ndũgũtũtagĩria ũguo ũrenda gũtũtagĩria nĩũrahiũha Mũtahi nĩũrahiũha mũno. Mũthenya ũcio nĩgetha ũtharĩkĩrwo nĩ mĩkora rĩ warĩ kũ na nĩkĩ wekaga? Hĩndĩ ĩyo ngĩtharĩkĩrwo nĩ mĩkora kwarĩ kĩroko tene ndatemangaga ngũ ici itemagwo nĩ andũ ma thitima ndware handũ mũkawa-inĩ heo cai na cabaci. Rĩu mĩkora ĩyo yoka ĩkĩnjĩra ngũ ici atĩ nĩndĩrahĩtia gũtemanga ũmwe akĩnika na kamũtĩ anikana kamũtĩ ngĩthiĩ kũra gwĩkĩra ka discipline kanini ngĩthiĩ kũra akĩndema na banga guoko okay agĩcoka akĩndema banga ĩngĩ haha kĩongo na ĩngĩ ngĩgwa thĩ kiuga andũ makĩrorera merorera magĩtiga kũndemanga mũno. Okay thiĩte ũguo ngĩgwa ndagwa ndagĩtarĩ ũngĩ mũirĩtu akĩnjoya arĩ nurse akĩndehe wondi ngĩikara Casualty ndaikara Casualty ngĩtumwo ndatumwo kũrĩa ndatemangĩtwo wodi 3 ndathi wodi 3 ngĩkoma gĩtanda-inĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ rĩ abohorere Gĩthukĩ tũmũrie atĩrĩrĩ ona nĩ wamũria kĩũria kĩega hĩndĩ ĩyo ũratemwo kwarĩ rĩ? Kwarĩ Friday. Haya watemirwo wĩkũ? Harĩa fitu thukuru-inĩ. We Gĩthukĩ nĩwamenya nĩ hatemeirwo? Na ndarĩria na ndĩrahamenya. Nĩ atĩa gwathiĩte kũringana na ũthuthuria waku? Ũthuthuria ũgatĩrĩrĩ Mũtahi rĩ arĩ bara ithe ndwarĩ bara ndarĩ bara no rĩu rĩ aikagia guoko mwena wene akĩgucia karũkũ no ndakĩrĩ na ũru ndaikĩtie guoko mwena wene no ngũ icio no cia andũ ma thitima. Nĩ ũrĩa andũ a Kenya Power nĩ mahũrũraga rũgiri icio ndagucagia imwe ngĩtema ikĩgwa na kũu thĩgĩngĩ-inĩ no ngĩikia guoko kũruta icio noti ciao. Rĩu mokire makiuga ndendaga kũingĩra hau thĩgĩngĩ-inĩ ndute icio ciao. Ndamera rĩu o magũtitire ta mũici? No we warĩ mũici? Aca ndiarĩ mũici. Mũici utiũragio andũ. Rĩu mĩkora nĩgetha ĩgũteme gwathire atĩa gwambĩrĩirie atĩa nĩgetha ũtemwo? Mokire makĩnjĩra ngũ icio nũ wanjĩra ndeme. Marakũri na Gĩkũyũ? Na Gĩthweri. Atĩa? Kuni hii nani amekwambia ukate? Nimera hizi kuni ni za watu wa stima wanakataga inaanguka kwa barabara na waulizaji watu. Moja akanichapa kukimbia, huyu mwingine akanikata na panga mkono na akanikata hapa kichwa mara mbili. Aragũtema na banga ena ũrũrũ? Hata matakĩonire gĩtuma na ngĩgwa. Gĩtuma atĩa? Nduma. Watemwo wonire nduma ũrĩ mwe? Ngĩgwa ngĩkaya mũno ndakaya. Ũkaya atĩa? Ndaugire ndiwace Masai we Masai ndiwace. Wona rĩu ciana cia thukuru makĩigua makiumĩra hau nĩho rĩu agire kũndemanga biũ. Makĩruta rĩu nja maruta nja magĩcoka na kũu thĩinĩ thukuru-inĩ. Magĩkũruta nja wake? Wa barabara. Nĩ mangucĩtie nginya na kũu thĩinĩ. O rĩu mwana nĩ mũici nĩ kũmũgucia mamũgucia mamũhere ndawa mwere. Studio B. Nĩ Studio B? Ĩtagwo auxiliary. Wona rĩu twatwa thukuru twathirie matemanga ũrĩa metaga. Nĩ ũngĩatemangirwo? Na headmaster. Headmaster oka mamuona makĩngucia ningĩ makĩruta barabara-inĩ ngiuma rĩu kũu compound ya thukuru kũrĩa manyingĩrĩtie. Makĩnjĩra nenda kuma ta haha nginya kĩmũtĩ-inĩ kĩrĩa ngĩgwa nĩ thakame ĩrĩa yaitĩkĩte. Na kĩroko hĩndĩ naci mokaga wĩra-inĩ naci ũmwe akĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ hau oya mũndũ ũcio wetagwo Mũtahi ũmũtware thibitarĩ ngĩnyita guoko na ndirĩ na cati nĩndarutĩte cati nĩ ũndũ wa thakame. Ndatwarwo thibitarĩ ngĩkoma Casualty. Ndacokaga gũtumwo hwaĩ-inĩ ndagĩtarĩ agĩte. Rĩu nĩ wagũtwarire thibitarĩ? Nĩ ndagĩtarĩ nurse. Akũruta kũ? O hau ibanda-inĩ ndauma Gĩthukĩ twamenya tũcemanagia na gũka na gũkũ
Twere umira ugu ibanda itikire hau. Eh. Ndabatirio hanini takinyete gwa gaitho ngikwa. Ukigwa. Okay, okay. Okay, tono iraga thakame. Nyingi muno gugi. Nyingi saiti. Nginya guoko. Ndagwa akinyita guoko. Akindwara nginya thibitari. Ndagitari makinyoni haya gukoma. Gikoma hau gikiro mai chuba igire. Na githecwo cindano ya kugiria ruo. Gikara utuko ndio ndagitari okaga kunduma. Anduma ningi ndakaire muno ni ruo. Ukaya atia? Ekuga ni wache. Ndagitari akajira ni gugutiga hawe. Ni gugutiga ndo yale muiritu. Ngiumiriria akinduma. Nginyitwo ni muiritu ngitagitari akindwara wodi thiri. Okay. Ngiheo gitanda. Gikara Saturday kamwana kage goka ku thibitari gakinyona. Nikanyona ngiatura nguha kantini. Okay. Kanyona gakijuria he mutahika uri guku. Nimwira ndirate magirwo oi na andu matiui ona githukiro oi. Ona andu makantini matiui. Gikera goke guku kwa info kere githukiro ndirate magirwo. Ndakoretwo riu hurite njirite githukiro kuhurira thimu. Undumire tube hatu akuria uria waugite. Ndagite ndi gutumagira mbeca cia kuria. No rite githukiro na thina ngamwira kuhurira thimu. No kira ni riu ukwamba guteithia bangi mabe mabwabo. Ndage mabe meterere. Ndage mabe mabwabo. No githukiro. Githukimo na Emily riu maharia. Makengeithia. Riu ri githukiro watumana. Airwo. Githukiro akirwo. We githukiro na werwo nu. Nderwo ni ucio atuma ndagitari. Akwira atia? Ajira murata guo. Ekuria wodi na njira ngwethe na ni mutemange aikindariria ewodi namba 3 wing 3 gitanda kia haria kona-ini kimuria hana atia kinjira ti mwega muno oi no ti muru muno na ngithie ngetha mutahia kiaga ngithie nginya wodi 7 ngiurura kiaga eko wari kuwe ndari wodi 3 ona wodi 3 ndagiukite ugu ni kuya atiriri ni aroruraga wodi iria ingi acha ndirauma gitanda-ini haria ndakomete ndu andu matinjui riu githike ingira ndahota kuria mutahino ndandu matiwe mutahino no anike woruraga ukinjaria nokorwo andu nimanjui ungiamenyire hindi wa ingira ondeke akahoni kau ko kari hau rikangiakwirire ni woyu no riu kaingiraga utuku gwa utuku hau niho wanjagiire nginya wodi 6 na wodi 7 wona riu wacokire kumenya haria ngomete Sunday ile Sunday tiriokire wina MD wokai ngikwira wire ngugi ndimuhote muno thibitari oke anyone kana akindumire tube atwa dawa ku ona kodi okire ukuona gutumire tubeca no ngiahonire ndingiahonire no ngire ndada ukuona tondu riu tumaga watu marikuonete tohega atiuka wega umenye giu mutai kuria tamagi ore ikananagia rada chap chap wona riu wona ugitumana ndugukire umuthi woko umuthi watura watura ndagitari makuona mekwenda kundihia mbeca cia thibitari na kundigiriria thibitari-ini bagwitigira manjitigira ni mona wahota kuruta uhoro gwi thirikari uregererio thibitari na ni mikora ya ndemagire wenda kuwa ni manjitigira we mwetigire ngugi sana ona gukirika mundu hau kanjirire no ateithirie murwanyi nae na thina muingi muno ni kamundu gathinjeta andu marakuonaga atirire marona atu uguka gucerwo ni githuki na tuguka gucerwo bati yake no mundu munene muno we ngia ndagitari makanjitigira Ega mundu uroka kurora ni mundu munene muno eni urari mundu munene biu matirahete gitio tokite Abadu na githikio kaita hegiro gitio hari gugioka kiraingia gugioka kiraingia wona riu marora mona matikundwarithia kundigiriria thibitari-ini tondu ni mangiajiga kuu ati matumanire gwitu njuri atiriri hindi uraikarite kuu thibitari ri hindi urahurukite kuu uguo wi kuu thibitari ri ni ona maica maku ta maikarite wega yaca ndironaga no ngue urakiriaga wega ukahuna ndirariaga no ni undu wa kwaga gwota riua na gwithamba mwiri na kuruta twira uguo ko tarethambaga mwiri
ndingĩahotire ndigi iki no ciambũke Okay, na cia guoko. na cia guoko na mũno ndĩraremetwo nĩ gũikia maĩ ũguo no gũkĩrĩ mũndũ ũroigaga atĩ nĩ ũigaga nĩ ũrakena wega mũno tondũ kũu nĩ ũrarĩa ũkahũna aca maheni Nĩ mũgũrũki. ũcio nĩ mũgũrũki no rĩrĩ tũngĩũka haha rĩ wagĩtwĩra atĩrĩrĩ atĩ andũ acio nĩ makũrekereire ihenya mũno mũndũ waku Nĩ mangĩareka wĩikaikare. andũ acio nĩ ni matingĩthigĩrĩria nĩ marigagĩrĩria mũndũ makĩrora kana nĩ ũkũruta mbĩrũ ya thibitarĩ na thibitarĩ ona iyũrĩte andũ mũno gĩtanda kĩrakoma andũ erĩ wona rĩmwe atoro ndũngĩona No nĩ mangĩareka wĩikaikare hanini. ĩni mandigĩrĩirie rĩu ngũngĩ nĩ watũma mandĩki o rĩmwe Okay. Guo warutire ku? nguo nguo ici ti wandeheire Sunday yo. mũbuto ũyũ na cati ĩrĩa Cati nĩ ũregire gwĩkĩra. nĩ nwetarĩ na ona ũrĩa atherete ta karori ona iratũ ici wahete gĩcukĩ Tene thĩna wake wa mũhĩ nĩ kwendia aca ndingĩendia nguo rĩrĩa ndendetie nĩ kinya mũtu wahete ũkũnjĩrĩte ũkuĩte ndigũka gũkuona nĩ ngũra gũkuona nĩkĩ ndũndũ wa kĩ ngũrora ngwata gũtegũka nĩkĩ tarora ndona ngari yaku ndiumĩte hau thibitarĩ nderwo nĩ ndagĩtarĩ njoe ngoni yanjige hau hakuhĩ ngari-inĩ ĩyo yaku weterere ndamba kuma na kuu barabara-inĩ ndacokoroka kĩo ndakuona hau njĩra wodi 3 ndona ngũgĩa rĩo ĩria gĩthukĩ ndigũkuonete ndwagĩũka nawe nĩkĩ kĩratũmaga wĩcirie ngũgĩ ndegũka gũkuona thibitarĩ kohĩtĩtie aca akĩendetie we indo kũrĩa na indo icio ndendirie nĩ ciarakarire ngũgĩa ndarakarire mũno na niĩ ndingĩakuire tondũ rĩu rĩ nĩ wega kwĩra mũrori atĩrĩrĩ ndamũgũrĩra ngaci nĩ endirie no aigaga nĩ kũhũta nĩ ndingĩakuire na matĩrĩthi na nĩ kũngeirwo matĩrĩthi wendirie atĩa ngiri ĩmwe yarĩ mbia cigana ndi ũrĩa ngũgĩa mĩgũrĩte haya ĩrĩrĩ mĩko wendirie mbeca cigana o ngiri ĩmwe wendagia nĩkĩ nĩ kũhũta atĩa ũkahũta nginya ũkendia kĩndũ ĩni ndingĩagĩkuire ndakua indo icio ciũrĩre wambĩrĩire kwendia kĩ meko ĩni kĩmendia ngiri ũkĩrĩa mbeca ũgĩthira igĩthira haya ũgĩcoka ũkĩendia gĩkondoro mbeca igĩthira rĩu ko nĩ ciathirio ũngĩendirie kĩ icio ciathira ngĩkorwo ndacoka na gũkũ ũngĩendirie kĩ kondo acokire gĩtanda nĩ maregire kũgũra wagĩrie ndeni indo cia gũkũrĩria kũrakara ũguo nĩ wageretie ndageretie andũ gĩcagi makiuga kĩu gĩtikendio gĩtigũthiĩ makĩregana kĩo akona gũkua nguo nĩ ng'aragu kĩrĩa gĩtũmaga gĩthikĩnde tũcio twende gũciheana rĩ nĩgetha rĩrĩ andũ makamenya harĩa mũndũ tũrũgamĩte harĩa tũmũkinyĩtie we nĩwe wendagia indo rĩu rĩ nĩ ũngĩendirie nginya mĩrĩngĩti ĩni na maragũra raithi mũno rĩu rĩ maragũra raithi tarĩ kũmahe maragũra atĩa rĩu ngondoro teo ndũkuona ngiri ĩmwe nĩ nini mũno yarĩ ya 8,500 ũkuona ũgacoka ũkamĩendia ndamĩte ĩhe ngiri 3,500 ĩkiuga ndĩkũruta kũrĩa cigana ngiri ĩmwe cabi cia nyũmba nĩ ciorĩte ĩgĩcoka ngiri ĩmwe yahe ngĩgũra kuburi ĩgĩcoka ĩkĩndeithĩrĩria kũrenga na exo kuburi ĩyo wagũrĩra nĩgetha mũrute matĩrĩthi o ũyũ ndakũgũrĩire nĩ kabuta ĩrengwo na exo wona mbeca ino ndagũrire kuburi ĩngĩ nayo ngĩkĩra ya mbia cigana ciringi 70 kakuburi kanini wona rĩu ngĩcoka na gũkũ rĩu we tũkũria atĩrĩ we ndũkwĩra twĩna gĩthukĩ nĩ tũgeragia gũkũiga wega we ũge gwĩkagwo ũguo ta rĩu ũrĩa ndacirĩtie ndecirĩtie tondũ mũhiki rĩngĩ nĩ ekwaga ũnjakĩre kanyũmba ka mabati mana mbeca icio ũngĩ ũnyandĩkĩre handũ ngarĩaga wona matirĩci te ũngĩangũrĩire matirĩci ya ngiri ta ĩmwe kana 1,500 ũguo wona icio ingĩ ũnyandĩkĩre handũ ngaruta ngarĩa ona rĩu ũkĩrĩaga wĩna cio ti biũ ta icio ndingĩakĩgũrire ona akorwo nĩ kĩmbatarĩ kĩa mũtu ngarĩa ngima ngĩcimbaga ũrĩa rĩu we wanjĩrĩte tondũ wanjĩrĩte ndũrenda ngaikara taũni wenda ngarĩaga kũrĩa gwakwa ngĩrĩmaga wona indo ici wagũrire ikĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno na niĩ ndirĩ na ũhoti naguo ibarũa ndihotaga gũthiĩ na guoko wona rĩu hau nĩho thĩna warehire thĩna rĩu na rĩkĩ we kĩratũma ciendie raithi na nĩ indo cia goro itikaiyĩrwo kũrĩa kana irĩo nĩ mũthũa aca mũthũa ti mũno ta kũiywo matirĩci nĩ ngĩathũkire mbura yaura harĩ kĩndũ gĩitĩkaga kũu we gũtiraura
nä kå urire mbura twaikarakara mbura wona gathiä kainamia matå cio å guo kahura kä ndä kä yaga må hu atä rä mbura ira gä thikä rä maä mahuragwo kana nä må hu kauma mbau-inä ciatå rwo nä thuthi ciatå rwo nä thuthi rä u mbura aura kahå ra mbau icio cigaita kä ndå kä yarä ndarora matresi ndamå tå itä rä irio ona nä kå rä ka nokorwo nä wathiä na mbere kå ndeithä rä ria å kä ona nä weka bå endie handå ekä rä ke ithire naningwe nä ng'aragu hau nä wacorire må ndå å rä a ngasi nayo nä mbia cia gwä kä ra ngasi gä a kå ruga nakä ndirä tå no nginya gakå ra mä tu nä getha nduge na ngasi ä ndirä na ndä ruga mä aka ona mä anga ä yo gå tirä wakä njire we nä warugä te ngånja gå tå ya mä anga ni na gwakia mwaki tä ngå njä gå to ya mä anga harä wanjä kä rakaranja gå tä rikå ta handire mä anga ona rä o kuo nä ngarä a na ngwacä ä nyitä rä ra tä ri wakä a rä u njakagia mwaki haha nja ya mabati na ndikuhagä rä ria mabati ambe ona mbura ngura no ndugä re hau wona rä u gekä ra mahiga matatå ukauna ngå rä u nä wega kwapti mwä rori tå mwä re rä u må ndå witå nä ima thibitarä rä u no ima officially ndauma officially ndakena må no å ngä enda gå cokeria å ngatho no njokie ngatho nä we ngå gä wa karanja mwä na gä thukä tondå nä mwatå mamenyeke nä mandagä tarä nä endi andå mangä ndeithia nä maranjå ragia andå aitå kå rä a marä ngamera andå aitå matingä ndeithia onani ndingä hota kå mateithia å må thä manjå ria cibu wa gwitå rä twa rä ake ndamwä ra nä getha rä u mahå re thimå rä u nona rä u ngå gä oka rä u mona hatirä bataårire mabuatä te cibå cio matekia bakå rekio rä mwe haya tanå hau rä wä thibitarä rä å rarutire kä raä kå na kä rä a na indo cia kå hå thä ra kå kä raä kä u ndakorire må ndå akuä te na ndarä hau gä tanda-inä andå acio tå gå komete namo thibitarä makä njä ra å tehi tharä ä no na kä raä gä kä kwenda woe na taratari iria nyonana nacio ngä cioya na ticio cia må ndå å cio wakuä te ona harä ngä rä u kå u gå kwä te andå ana ndä kå u ira kå rakuire andå erä iyo gå gä kua må ndå å mwe to må thä å mwe akua wona ndå ngä ikara kå u ticio ciao nä cio ndä rahå thagä ra ndå ramakaga ndingä maka ndwendire må rwaru må rimå å cio woraga må ndå å cio niä nä gå tema ndemangä two na gå temangwo ti må rimå wa mwä rä må rimå wa banga må rimå wa banga å cio nä må rimå wa kwä reherera wona å rä a wa mwä rä ndå ngä nyita rä u må tahi nä mathibitarä na tå kwenda gå kwendithä ria kona kwa na ihenya na rä u å kä menyerere må no nä gå caka kå hutatithia må twende ona kä ndå rä u ta gå ikia moko rä ngä ngä ruta wä ra ona ä korwo rä u no ngore handå hangä tondå no ndä coka na ngå icio ikä rä o kuo rä u ndatua gå temanga ndigatema mwena å cio rä ngä ndä temaga kå rä a gå tarä na thukuru hakuä ndå thukuru ä yo nä maigä te ngå ciao kå u na rä u monaga atä no njie icio ciao tå cio na gä thukä hau å kagä ra citetwo na hau hakuä na thukuru mecirä tie no nyingä re kå u rute icio nona rä u hau nä ho mandemangä ire må no ndakorwo na gå kå guo rä u kå ndå gå tarä thukuru matingä njå ria rä u å kwenda gå thiä kå honera kå biå rä rä u ngå thiä kå honera nyå mba-inä ä rä a wanjakä ire gä tanda kä u wangå rä ire ngomere wona rä u ndahona ndä riå ka nyone gä thukä nä matä rä thä gå kå ruta kå mwana itå no wakendirie rä u ta gå kå gä thukä nä ndä komaga hau ta na ndingä hihinywo nä tä ri ndikaita njera mä aka ätatå ngakomera thimiti niä ndihå thagä ra kä rå ta gä tanda kana ndahå thagä ra komaga thä rä u nyå mba ä rä a ngå gä anjakä ire ä yo ndingä koma thä nä å ndå wa tä ri na nguo ciakwa no irio nä må thwa gä tanda kä rä a gä tihaicaga må thwa nä å ndå wa furniture wona rä u hau nä kä rateithia ndingä thondeka gä tanda kä a mä tä kä u no kä haice må thwa å rä e nguo ciakwa wona ningä nyone thä na wa nguo wona rä u ta ici gä thukä ahete irio ciothe wona rä u kä u ndingä rä u kwenda tå gå tå mena kä gä cagi nä kwenda gå thiä atä rä u ndå kå he tigiti wahe tigiti tå wea twa kå gå ra må tu ndä kä rä onakorwo nä kiumia igä rä ndawona ndigå ka nyone gä thukä ona gä thukä nä getha kä ya kå hå rä a thimå nä irathirire o thiä te å guo haia ndä me ndarä mai
Nĩagairwo. Igare ngugere kĩhuũke. Kĩhuruka rĩu tiga kũhe. Aguria mũno. Abogagwe. Tũtũrũgamirie maũndũ mothe tuge nĩwe tũrateithia. Ambe abogwo nake. Rĩu ndathiĩ gakĩrĩma handũ harĩa ngahanda mbura ĩno nini. Okay. Mbembe. Ndirikanaga ũguo ndarĩa ngima ndĩ wa icembe ngarĩma. Rũgongo harĩa mwanjĩrĩte. Twenje kĩa hau. Ikũrĩma kamwena kau nĩ ũndũ wa nyũmba waikaraga ĩ theru. Okay. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ kũu ndirakorire mahuti maingĩrĩte nginya nyũmba. Okay. Ngĩmĩrĩmĩra igĩka wega mũno. Ĩni nginya ona ĩ hau nĩ ũrakena. Kũndũ kũu nĩ harendeka kĩoro. Mũndũ ũcio tũriganĩtie nake harĩa harĩ na nyũmba ya ihiga. Nĩerĩgĩte kũnegenia. Tondũ ndokĩra nĩ thiaga kĩoro hau gĩthaka-inĩ. Okay. Ona rĩu aumire Nairobi agĩũka akĩigua ngikĩgamba hau hũũ. Ona rĩu akĩenda akĩramũka ĩno nyũmba ĩkwenda kĩoro. Rĩu ngĩcenjia gũthiĩ kĩoro hau. Kwathiaga kĩoro mahuti gũtarĩ kĩoro. Nĩ mũkaro ũyũ hau ũtwaraga maĩ. Ona rĩu thiaga rĩu mũkaro-inĩ ũcio ngamĩa hau. Ona nĩ mũkaro kĩnene gĩikũrũkagia maĩ hau. No ndũkĩngi no nginya ikomba ho. Ina thĩna karaja. No nyonga manke. Manke ndirĩgĩte. Nĩ kwa thibitarĩ ndingĩnyonga manke tũhũrwo nĩ andũ. Ko tangĩtigwo ũhoro ũcio. No ndige. Nĩ gũtakĩrĩ ũndũ njĩkĩte ta kunyonga. No ndingĩnyongera manke thibitarĩ gĩthuki. Aca. Ngĩkĩra kĩoro andũ mekuo. Na no mere ndagĩtarĩ mũndũ twamũkora anyitĩte mũnyamũ agĩthuka gĩkoro. Ndũgeke ũguo ũcio nĩ wagaru mũru mũno tigane naguo. Ndĩciragia atĩ no thũke mwĩrĩ ndaga rĩu aca ndũngĩthũka. Rĩu wa mbere nĩwatigana na njohi. Yeni. Ndũgũcoka kũnyua njohi. Ona gwitũ gũtakĩrĩ. Kĩ? Njohi. Nĩkĩ? Nĩitirwo? Yahingirwo. Namba ingĩkĩhingwo. Ndũkũnyua njohi. Nĩkĩ kĩngĩgũtiga kũnyua? Gwitũ bangi gũtirĩ. Kaĩ ũnyua bangi? Yeni. Katũraria nau. Mutahi. Ithe ndwatigire? Eni ndakoma thibitarĩ. Nĩguo atigire? Eni. Ona rĩu. Na tũthigara? Na tũthigara. Thibitarĩ gũtirĩ? Ona kuma ndũngiuma ũkagũre. Na ndũragĩthiĩ kĩbarũa ũngĩgũra na ndũĩ gĩthuki. Wona rĩu na soja matingĩtĩkĩra ũnyuĩre kũu. Tondũ ũngĩkĩra kĩoro wanyua ndagĩtarĩ nĩ mekũigua makũrute nja. Makũingate. Na ndingĩrĩga kũingatwo itarĩ mũhoru. Gwĩciria ta thikũ igĩrĩ ndakoma ndaigua ruo mũno. Nĩremwo nĩ gũkoma wega. Nĩ ũndũ wa ndigi. Ndakoma nakĩo gũkũ ngaigua ndigi. Ta irambũka. Gũkũ guoko nakũo ngaigua kũratuba gũtuba. Gũikaikania? Ĩni gũikaikania ndigi ikĩgucia. Ndaigua ruo mũno. Rĩu ũgĩũka kũguo mũthĩ mwĩna gĩthukĩ ruo ndiuma na rũingĩ. Ndiuma ona rĩu ndaigua ruo mũno. No kamwĩthũa ndĩraigua. Na ndagĩtarĩ anjĩrire ũguo ndĩrethũathũa nĩ kũhona ndĩrahona. Kĩrota mũndũ angĩthũathũa nĩ gũkorwo gĩkĩhona. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene wathoma na experience ĩyo wagera thĩinĩ wa ũtũũro waku? Ũndũ ũrĩa mũnene ndarora nĩ kuona ngemenyagĩrĩra kũhutahutia tũnyamũ twene. Tondũ rĩu tũnyamũ tũu twene ndĩrahutia rĩngĩ ũrĩnjoya rĩu na TikTok iguĩte. Atiwega wakĩoya ũkuĩte atĩa? Ona rĩu ngĩakĩnjoire korwo ndonagĩirwo hau gĩthuki nĩangĩamenyire. Ona akorwo nĩ thikũ fulani ndĩ mũcarĩ. Nĩangĩarirwo nĩ andũ mũtahiri akua. Na ndingĩagĩkuire thakame iu. Nĩma tũngĩrekire ũru tũngĩrabanga mathiko rĩu. Tondũ kuona nĩ ũru mũno. Nĩ ũru mũno. Ũkuĩte ũtarĩ mũtumia. Ndingĩahũrirwo banga kuma 6 ndingĩrĩ muoyo. Nĩyatemire igĩrĩ. Haha ĩmwe na haha ĩmwe. Wona angathire akĩndemangaga. Bandũ korwo andemire haha ũguo ndingĩramenyeka. Nĩ ndorĩte ũguo. Koguo nĩ ũramũcokeria ngatho ndagũtemire wega. Ndandemire wega. Ndiga atĩ nĩ ũramũcokeria ngatho tondũ ndagũtemire ũthiũ. Ĩni tondũ korwo nĩ haha ũthiũ ndingĩrĩ mũndũ. Ndũkĩmũcokerie ngatho tondũ ndagũtemire ũthiũ. Aca. Ona haha ti horu. Ona haha ti hega. Tohego ndagũgũtema. Tigega. Ota rĩu ndingĩenjwo nĩ kĩnyũthi. Ndingĩenjwo thakame no kũrũga ĩngĩrũga. Rĩu ũkwenjwo atĩa? Ndingĩenjwo. Ũikara ũguo ta matenjagwo. Ĩni. Na rĩu ndahona ndigi bado na kwenjwo kũrĩ na hinya. Okay. Macini no ĩgere ho yũnũre karoda. He mũndũ kũnjĩra atĩ nĩ ũrahonokire wĩ kũu thibitarĩ? Aca. Ndihonokete. Ndũnahonoka? Aca. Na marokĩte makahunjia. Na marakĩũria nĩ ũkwenda kũhonoka. Ndĩrakira ndinarira namo. Ĩ mũndũ ũcio muma nake gĩtanda.
Mũratwaranaga atĩa nake? Ũcio mũndũ ũcio nĩ ndĩramũteithagia kũmuoya na igũrũ magũrũ tondũ agũire nyũmba igũrũ agĩaka agwa nyũmba igũrũ akiuga handũ ndĩraiguire kamwana gake akiuga agũire handũ ha 16 feet 16 feet that hanene handũ hanene mũno nĩ gũkua kuaga wona aunĩkĩte joint spinal cord ambaye ndangĩhota kũrũgama rĩu gwatuĩka ndangĩthondekeka rĩu andĩkĩirwo bed rest okay kulala peke yake no ti kũu ndagĩtarĩ onake nĩamũheire discharge okay charged amhe discharged gwatuĩka athiĩ gwake ahũthĩre ĩyo bed rest yeni gwake mũciĩ ihinda rĩigana atĩa 6 weeks 6 weeks yeni approximately how many months 6 weeks hiyo si nĩ kiumia kĩmwe na ciumia igĩrĩ mweri ũmwe na ciumia igĩrĩ yeni tarĩu we waheo bed rest ya ihinda rĩigana atĩa niĩ ndihetwo ndagĩtarĩ yanjĩra ndĩ fit ndĩraigua ndĩna gĩthĩna aigua ĩ sawa ĩno mũnyaka naguo ndingĩreka ũndũ na ũmwe angĩndemangire gũkũ mũgongo ndingĩrĩ mocarĩ ndiraheagwo ndawa ndiakwĩrĩte ũngũrĩre ndawa kwanja ndagĩtarĩ ake agũkwĩra ndairia ngwĩgũrĩra akĩnjĩra wĩ sawa ĩni ha ngũgĩta mũthĩ nĩangĩangũrĩra ndawa manjĩka discharge ũguo mũndũ ũcio nĩ ũramũteithagia mũno mũno hena ndawa heo gĩthukĩ cia kũnyua aca nĩkĩ nderwo ngathiĩ clinic rĩ ndahũrwo mbica kwandĩka guoko kũu o ũrĩa kũunĩkĩte tene noguo kũhana koguo gũtirĩ na thĩna na mũtwe ona mũtwe ndũrĩ na thĩna tondũ ndigiti nĩ cianyitithĩrie nyama harĩa ndatemetwo ndigiti ndagĩtarĩ anjĩrire ihana nyama rũrigi rũu rwauma rũtigaga nyama ĩyo nĩ yacoka ho wona rĩu ona ndathiĩ gĩcagi nĩ ngũhona rĩngĩ ta 1 week hivi rĩu wathiĩ ihinda rĩigana gĩcagi tondũ nĩkuo ũrenda gũthiĩ gũthiĩ kĩndũ nginya ngahona ndigiti ciume wĩna andũ marĩ kũrugagĩra kũu nĩ ndĩrugagĩra ndĩkĩrĩ na kabanga ndianyitĩtwo nginya na banga banga ĩyo nĩyo nyunaga ngũ nayo nĩ ngari-inĩ ĩyo yaku nĩwona kau ndĩnako ndingĩaga ngũ cia kũruga na guoko gũkũ nĩ ngũkũhota wona nĩ kũrathakathaka gũkũ kũngĩ gũkũ gũtiahutĩtio na hanini nĩ fiti kabisa uko chonjo mũgongo gũtirĩ ũndũ njĩkĩte magũrũ niko fiti kabisa nĩangatemete banga ĩno ya magũrũ njũrĩte watemirwo atĩa guoko ĩthiĩte ndengerete ũguo gĩcokie guoko ũguo akĩhũra rĩmwe gĩcokie guoko ũguo nĩguo teme nĩ wakaire eni atĩa Masai ni wake uguo kunya ti kwega ti kwega ona hanini ũtaiyĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩka damage ata moja ũgũtũra wĩ mũndũ fit kabisa ndwamenya kwa kinya mũtwene ũthiaga ũguo ũgacemanĩra andũ matarĩ ega ta rĩu kũrĩ andũ mangĩ harĩ andũ manyitĩte macio matende mangire manjĩrire mzee chukua hiyo tukuni twako uende gĩthiĩ tene gatene harĩ angĩ manyitĩte makĩnjĩra ngũ icio ndĩcitige na thiĩ gũtirĩ mũndũ waningire handũ rĩu mũici athiaga aiyĩte acemania na andũ matarĩ na tha matihanaine andũ andũ acio korwo marĩ Gĩkũyũ matingĩandemangire no tondũ nĩ Maathai nĩkĩo mandemangire wĩ Maathai ndarĩ na ũrata na Mũgĩkũyũ na marĩ I think nĩ athomete reconi njega Gĩthukĩ na nĩ tũkwenda gũkĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ndanagĩkua na nĩ ahota gũthiĩ thibitarĩ na acomoka so ũrĩa tũngĩka no tũmũtũmĩre gĩcagi ambe ahurũke no nĩ arenda mbeca cigana ũkũha matano ngũgĩ matano nĩ maiganu ucoke ũndĩhĩre ngari icio ciothe bagara mũgwanja na kĩngĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ matunda marĩa maũndĩhire ndirĩ onamo macungwa ndirĩ onamo na tũnyamũ tũu tũngĩ ũgũrire twĩtagwo atĩa nĩ ũrĩa twĩtagwo tũnyamũ tũu tũhana ngando nĩ ndũ ici mbera ici irĩagwo wacimenya ikũraga mĩtĩ-inĩ ambaye ũmĩrĩaga ĩgakorwo ĩna mbegũ thĩinĩ wacimenya mbegũ icio nĩ ũrameria eni mũndũ nĩameragia no rĩu tũtũ mũgũrĩ tũtirĩ mbegũ tũtũ tũhana kĩndũ rĩu ta mwanga kana ngwacĩ eni no kũrĩa gothe no makoni maingĩ ona no ũrĩa nginya makoni nĩ tũĩ twĩtagwo atĩa twĩtagwo ipo twĩ goro mũno ũragĩtũkariĩte ũtarĩ magego ndĩnamo
ĩni ta rĩu tũu no gwĩkĩra kĩara ngakonũra ngekĩra haha gatanunga makamburi namo kana kahiũ ona kahiũ rũhiũ ndikĩna rĩu mũciĩ wĩna kahiũ ĩni okay gwaku kwĩna kahiũ ĩni karĩa njuaga mĩanga nako kamaka kau ndĩ nako to ndinie nako na noko karagũtemete gabanga gaka ĩni matiarĩ na banga maringana kamũtĩ ũguo ndatua kũra ũcio ũngĩ akĩoya kĩmũtĩ ngĩrekia banga o rĩmwe nĩgetha njũre wega ũngĩhota kũra na banga ĩ moko na makoria o rĩmwe makĩmĩruta maruta makĩnyita ngonia na mwena ũyũ manda manga nĩrĩo macokirie hau ngonia-inĩ makĩnjoherera haha toka uende toka ende no ndĩragwa ĩni ngĩũka nayo thibitarĩ ndacokerio mũndũ okay thank you gĩtũhoithie gĩthuki ngwĩciria nĩ egũgĩcenjia na tũkĩmũsupport harĩa tũgũcenjia ndigũkĩũragwo rĩu nĩcenjia kĩahinya rĩu onekete handũ hani ndemango ndĩratemangĩtwo ingĩkuba ndirĩ na mũndũ wa kũndehere ndawa korwo ndĩratemangĩtwo gũkũ ũguo mũgongo wambe ũmenye ndingĩrona mũndũ wa kũgarũra thibitarĩ no kũra ndingĩrorire ndingĩaheirwo gĩtanda kuora nĩ gwĩka atĩa kwara mwĩrĩ gũbutha nĩ ũndũ wakwa gwĩkĩrwo ndawa na nĩ matigĩ kũthondeka ũtagũrĩte ndawa nĩwona makĩaga kũndemanga mũno ndakaya korwo ndiakaire nĩ mangĩndemangire caidi ciana cia thukuru maumĩra nĩrĩo monire hena wa cahidi makĩona mũndũ twamũraga ciana iria nĩ ikauga ũrĩa matũragire hau nĩho matarire speed ya kũndemanga na ndũkuona nĩ Ngai nĩ Ngai na headmaster agĩũka hau na ũrakĩrega kũhonoka nĩkĩ kũhonoka kũu ndahonokete njera ndahonoka njera ndahonoka kaĩ ndingĩakuire nĩkĩ ngĩnyua thigara nanyua thigara mĩrukĩ ĩgĩũka nginya ngiuga Ngai ndeithĩrĩria mĩrukĩ ĩgĩcoka Ngai ndeithĩrĩria mĩrukĩ atĩ nĩ kuma yugaga ĩgĩthiĩ kũra Ngai ndeithĩrĩria agĩcoka no kwa Ngai ũcio ũrauma na no ũrenda gũteithĩrĩria ũroiba gwake Ngai nĩ ateitha Ngai ekaga ũguo ũngĩmũkaĩra nĩakũiguagĩra tha okay no ũngĩaga kũmũkaĩra ndangĩmenya nĩ ũraragire kũhonoka nĩkĩ ndikahonoka rĩngĩ ngue tondũ no honoke rĩngĩ njokere thigara ngue ndũngĩhota gũtiga thĩ ndũiga nĩ watiga thigara ngũgĩ gũtiga cirio na hinya ndũĩ kũrĩa nyuaga kĩraikũ na gĩtirĩ na goro na kũu kĩraikũ no ndue nginya mũgũnda-inĩ maganda nĩ thĩndũ ningĩ ũrĩa nĩ watiga biũ tigĩtigĩka mũndũ ũrĩa ũngĩtũma ndige thigara no kũriũ na mũhiki rĩu mũhiki nĩekũnjĩka service cia ũthaka wake ndamũrora ũguo ngaigua gĩkeno nyota ĩyo ya thigara ĩkamba ĩkora no hatarĩ mũhiki cio nyikie tũnyamũ tũu natuo ndatũtiga nĩ kũhanda ndacumba wona ti wega gũcumba tũthigara pombe ndingĩmĩona gwitũ gũtirĩ pombe bangi gwitũ gũtirĩ ona rĩu no ngũrire kĩraikũ no kĩbani peke yake ũkĩohaga nakĩ na karatathi kagathĩte ndĩgũkũngũraga na haha ũguo njĩra gũthiĩ njera he mũndũ wendagia ũtumaga iratũ hau gĩa ikũmi nganyua thikũ igĩrĩ mũtahi-inĩ ũrabatara kũhonoka maita makwa nĩ mathũku kĩrũkũ maita yangu imeharibika kabisa nĩ kwaga mũtumia nĩ kwaga mũka nĩ mũka nĩahoragia mũndũ ũkarora ũkona waiya nĩ ũkũmũtiga ũgatiga kũiya na ndũrenda gũtiga tondũ ũngĩkĩiya wĩna mũka rĩu korwo ndĩarĩ na mũka ndemangwo ũguo ndangĩkenio nĩ niĩ ona niĩ ũguo mũtumia nĩ atũmaga mũndũ aikare mwega ũgatiga kũiya na gwĩka mahĩtia ndũkamũtige na kũrĩa thibitarĩ akĩrĩ mũirĩtu ũrendaga kũu aca hatirĩ ũcio ndagĩtarĩ ũcio ũkĩte ũkuona twĩ nake ũcio nĩ inyuĩ mũgũtũmĩte ũke kũngenakenia nĩ makenagia mũndũ nĩgetha warie mũno ndagĩtarĩ amenye wĩ fit nĩ mahenagia mũndũ akwĩra nĩ ũkũmũhikia na nĩ ũkũhenia nĩgetha rĩu waria mũno na gĩkeno ndagĩtarĩ akũrora ũkona nĩ ũracimairi ũngĩcimaira no discharge nĩguo mekaga nurses ũguo hau na mũbango ndatũmire negena mũno nginya ndagĩtarĩ aigua ndoka atiga nĩwe rĩngĩ ndingĩikarakara kuo nginya ndigiri ciume tondũ mbica ĩrĩa ĩkuonanagia ũrenda unĩkĩte tene hau ndigirĩ njagĩrĩirwo gũikara nginya ndigi ciume nĩgetha njĩkĩrwo plasta ĩngĩ ndanegena mũno
kwari horo wa mwiritu ucio ndagitari munene igua ahe discharge ni ucio ukiuga ni arakwenda ni maheni mama maheni uongo mtupu ndio kila mtu aligeruke ari ukuhenia kawe yohana atia wena gukura ni acio menda tuntu nini ta samu kana geruke yo kana tawe to niki twina kiithui yego kodu na mbui ici nywele nyeupe hivi matiendaga mundu wina mbui na matigera mundu nyongete manki acha kunyoka maniki matiui no mwirire matiui nyongaga i matiui hata ai kinyona kinyoka kayo nyongagira ku githaka iri ingitikira mundu ajone acha no nyongaga riu niki makota ngitiga urona ni ukurire niguokia riu munyamu wake warugama ngaigua nginya tihota gukoma ndahura spam icio ngaigua ndanogoka ha spinal cord ni ukuga mbu ni ngambaga ai tegori bukire turikie cui toithie mutari mundu ndabati ukorwe ha abati gukorwo ari kuwima acha kana twaro bathare uyu acha kumuthara ni kuru muno tena saiti kuu ndingita guthi kuu ni kuru mundu ungiona kariua ona kuu vitari tiko yagiruki uratinda toro igarura utuku turi ona toro tondu rakoma muthenya na waini mchana usiku wona torokaga no wageni aiko ni urateithagia mundu ucio ni kumuhe maguru amugira gitanda-ini na rĩngĩ akanyita guoko ageka sparring akahota gũikara thĩ riu wamutigana u athire kũhũrwo mbica ahũrwo mbica rĩu kĩroko andũ ao moke mamuoe atwarwo gĩcagi akorwo na bed rest gwakwa gĩcagi ũguo mainũka hamwe ũguo nĩ mũrahoyaga mwĩ hamwe ni na nĩ arehagĩrwo irio cia goro mũno ni akangaĩra aya ũguo nĩ mũndũ mwega nĩ mũtongu kwao nĩ kũrĩ petrol station na haha akambĩrwo aya ni mũrũ wa nyina nĩ mũndũ wĩna mbeca nyingĩ mũno mwarĩ wa nyina akoragwo akĩruta wĩra kwa insurance auma hau etagwo Wanja nĩ akũgeithirie ni wamwĩra wĩtagwo atĩa ndĩmwĩre njĩtagwo mũtahikĩrwo nĩ gatuba auga rĩu nĩ wainũka ndũkĩnyire karũmbo ka Sami Mũraya ndũĩ ndamwĩte njũĩ karĩa getagwo Mĩrĩ Mariamu na nĩ yakoo ĩ hariri amũinĩra aca ndingĩtĩkĩra kũinda kũu nĩ ndumo ici muziki ndingĩina hana ũguo na ngokia ndĩmwenje na ngotirĩ na ruo ona rũmwe nĩgetha rwĩmbo rumwe wega taina kabungo kamwe Mariam ndĩkahũre ũigue Kenya benyine gakai ariri Paulo na Sila waliomba akazi hau kau kamumtiki na ũgatũgeithagia kũu thĩinĩ yate kũgĩa karaja kagenda sama pesa ndĩkadĩgĩkĩra ũigue Mariamu resori maendia tondĩatire gũkinya marire wateithĩ yaku wahoreire thimũ cĩtĩ ũkenyera nyingĩ ngebunjo nĩguo njũke nyine nyĩmbo na ndiahotire gũkinya na nĩ maĩ Kebusi Sami Mũraya Sbuki Success Junior ndũgĩtũgwete hau thĩinĩ yata ngoge wa karanja nĩkwega yata sauma pesa mũthĩ tũraerewa mũno nĩ wega kwĩna mafans maitũ makoretwo makĩũria ũhoro wĩgiĩ mũtahi na it is good atĩ kuma uniform atĩ rĩu mũtahi ena in good state na nĩ ima kũrĩa thibitarĩ na rĩu athiĩ kũrĩa mũciĩ kũrĩa kũhona na gũtirĩ kũrora mũrwaru no kũrĩa ũke thikũ cigana no thikũ cigana ona tugeta no thikũ cigana ona na rĩu tondũ twenda arĩkĩrĩrio nĩgetha akĩinũke tene rĩ igatũmũhe mbeca nĩgetha inũke athiĩ agakĩrore maũndũ to ndũgĩtũhoere nĩgetha tũrĩkĩrĩrie no kĩhoe na gĩthũngũ nĩgetha andũ arĩa maigue ũgĩtũhoere na gĩcokerie Ngai ngatho wa mbere ucokie Ngai ngatho nĩ tondũ ndwakuire ucokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũreka ũikare thibitarĩ ucokerie Ngai ngatho nĩ tondũ rĩu nĩ woima na no kĩmwĩre agĩkũhonie ĩni oh Lord, I have come to play for my trouble. I come away from the hospital for your strength, oh Lord. I was beaten by thieves, and I did not die for your strength, oh Lord.
I can like you to help Goge Karanja, Gezuke Wanyokabi, the Sama Pesa, for we are them in here to stay more years. They have helped me to make our way to the hospital. Oh Lord, our Father who is at heaven, be thus your name. Don't make us in the temptation. Give us our day bread as how you give those in heaven. Oh Lord, don't make us in the sick position or death. Oh Lord, you bring your Jesus Christ in this world to save the sick peoples. Oh Lord, and you have saved me when I was beaten by the thieves. And you bring Goge Karanja, the Gezuke, in hospital. They make me to be removed by the doctor there, and I have not any problem sick on my body. Oh Lord, amen. Kawale kiri haja ate haria. Ndio ngo dito ni. Ndio ngo ganyiha. Ganyiha. As you give people in heaven bread. No wega. Also how he give in this world. Oh Lord, give us our daily bread in this world, how you gave those in heaven. All right. Ogo mature ni mariaga. Kore ndo tari wano cio marakuire he mundu rakuire ndi murorete uguo. Ndiro tanga yoga oyaga kindu riu ta moyo wa mundu. Agatiga mwiri. Umurorete? Ndironire akuite ndungi wata akuite. Uramenyire ati ni gukua arakua we. Araikio kanyamu guku ni ndagitari nginya araga kurugwa uguo. Hewe koma soesi. Mama niyo. Ngirio kama niyo. Nice. Thank you. Gitukiwe horora wira ndu subscribe thiri wa channel ya Githikio ya Njokabi. Bali riara turikiriria. Thank you. Era ndu subscribe. Damwira mu subscribe. Thini wa Githikio ya Njokabi. Ni kuhota kumwira mathina makwa uria mahana. Na nigatha no mukirore muone ndikuite. Na ndina miaka 66. No ndigaretie miaka ingi ona koti miiki. Mwagiteithia Githuki na Ngũgĩ wa Karanja ringi wone kanyamu anjikirie ngaria kanyamu. Ongire magwa kwa mugunda-ini. Ni wega muno. Ndiye na maundu mangĩ no macio. Githuki. Thank you muno. Na irekire Joy wa Macharia, thank you. Ekunjikiri kanyamu gutumira riu kau karia wacoka. Wambani na cia Ngũgĩ. Ĩni. Atete gwate. Joy wa Macharia. Joy wa Macharia ndakugeithia muno. Ni undu wa ukorwo ni uraikirie Githuki kanyamu andehere thibitari. Na ndakiuma thibitari. Tauga ni wega muno, Ngai akurathime. Na ikara miaka mingi muno. Amen. None muthuri. Ti muhiku. Na wone muthuri. Sawa. Irigere kiria rigetha tuthie. Thank you. Tutacokia ngatho cia mwanya kuri andu aria makoretwo magituhoera, andu aria makoretwo makinyitirira mutahi, andu aria makoretwo na positive mind tu andi muthuri uyu na tu kaundu kau kanini twikaga. Onake no angiga utiri mundu tari utuko wake. Ni arateithagia mundu ucio marari gitanda. Ucio ni undu wa mwanya muno makiria. Ni arahota kumukiria, akamuoya maguru. Na akahota kuria irio. Na akamuhe irio. Akaria. Akaria. Ndagira hotire kuria komete. Na ndo matigikara ku mathaa maingi. Ndagitari kumaingata. No ni turae nake au gitanda-ini. Mundu ucio na athirire auma thibitari hatu gacemania nake. Ni agakena. Okay. Na no ndamuteithagia. Congratulations. Thank you. Thank you. Na for the sake ya ndora mutahiri we sawa na ne ukiroro wega muno na mafans ni tondu wa concern ya nyu ni maratwiraga ndiro ndandu makinyandikira ngina YouTube makajira mundu waku tumunire kuna finally he is here na tukamucokeria ngatho cia manya muno ndangirakirire ku turahuragirwo thimu nginya ku thibitari mutiuke mwe mundu igeze ndagitari tariu ndahurirwo ni andu taiga ndora ndikura baruthire namba yakwa nigetha tukione mundu uyu. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu uguo twanite hamwe na ithuĩ. Itikingira kuingira kuria gwa Githikio wa Njokabi witikire gu subscribe no share nigetha tuike ukorwo comment na tugacokia ngatho cia mwanya muno no subscribe kwa gwa Karanja MC TV tugacokia ngatho cia mwanya muno yuma press briefing itu nigetha menye mundu itwari okuo na tukamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo wanyu ona kuonia muruto uyu wendo ni kindu kia bata muno. Thank you so much. God bless you. Thank you. Tugacokeria ngatho cia mwanya muno o tore ndakumenyithia twarikia kuma
tuma kuruta mutahi thibitari mutahi ni ahuritwo ni mikora na aranjira ati ndanahota kunyongera kuu thibitari akimwira Ngai araikara hamwe nawe. We meet different characters na nilijuga mundu ni ikare uria kwenda maisha ni Mr. Free World tugeithie mwirori tari tungiakuonia mutahi wendo no ngimuonia wendo ndareka tondu riri augire kira yautire ku ati kira yarairo ni mundu mukuo na nguo na kiuguo riu ndithire kumuona muno na twamuruta thibitari riu mucii riu ini mwirori wakwa hari uri ni ndakugeithia wi guku Kenya na wi nja ya bururi. Hamarito makwa njitagwo Simon Mwangi, ndiye nie murugamiriri munene wa kambuni ya Terrain Africa. Na ni njiraga andu aingi muno Terrain Africa twendagia migunda na ithuĩ tuthiaga project ingi twaheana title ya project iria turaumire. Muthenya wa umuthi ngugi ukiheaga ngeithi nego neana ngeithi cia andu aria ni ngwiraga kuri andu mandumaga na ni makeraga muno hindi iria tumagwetete kana ona makaigua ni tukinyirie ngeithi tondu gwathika ni kuri igai andu aria othe mandumite ngeithi ndoka YouTube channel-ini ino aria mugaga atenga muigua kurwara muona ngugi mugakena ngeithi cianyu ciothe ni no kime makinjikagie kamuru aikoni ni ndagitari wakwa ndiragukenina ndurathie thibitari ri basi shugikirie ndagitari nuthu ndunjikirie ndiage ari madamu anjiraga kaundu na ni muheshimu akanjira atiriri mamu wao ne kona murimu wa cukari ati atorwo kuri atwarirwo thibitari ya Adimito ri augire ndakaigwo kundu gutai TV na ekirwo ngugi wa kanja augiho akuhonera ora heda he mheshimu ungi murata wako etagwo MCA wa Kanyanya-ini etagwo Grace City na ndiguri kwendania nake anjiraga mamu wao arwarite ma pressure na akarora macukari ati ekirwo channel ino ya ngugi wa karanja ati mamu wao ahoni riu anjiraga ukawe no ahonirie mami witu so na ndu ingi muno matwiraga hena mundu ingi matwiraga ati mana korwo me depressed no makahonio ni channel ino ugoci wothe ucokerere Ngai henaga indo ni tondu wa ugoci wa ritwa riake na tugacokia ngatho ucio ni umwe ni wanyita anake augire uguo ungiraugire ati ndari atheka kuma riria aciarirwo ngurie kana ni nyua White Cup dio White Cup niki ni agutuma igire White Cup ni mai ma fridge edi aya ucio ni ngumwira kia kujua kejuo ru ati we riria kumumire guku agithina kuguikara ri kure ni gukorwo kwi kuru ndari ona mundu wa gutheka na ithiki ndu wonagwo ni andu erwo muthenya riu anganiria rakuonire rita ria mbere na ici estire mukihitania namba yaku mugikira yakwa kugu ni ahuriire ni akemba kenjita kune ucio ni ngugi wa karanja ngimwira aca ngimwira cio wamuona umwire ni ngumugurira White Cup igire tondu ni atumire theke na ndigite gutheka kingorera White Cup na ndi mungaru urona riora ria kanite guku guo ti kwega ndathi ngiko update-aga uria ngoretwo nani kuma riria ndokire thiini wa family ino andu ni mathiaga makinjiraga ngugeithie na ndia acokire ndiamera atiriri uguo meciragia wonekaga ri kidogo ona ithuĩ numere ni nduraga igicagi by the way ni nduraga gicagi tari guku twi kundu interior thiini interior thiini ya guku ni kiharu thiini kundu na guku thiini ati hindi ya mbura guku tutingira hotire guka kwambiria project yetu ino guku ndungitonya kundu thiini muno na ngwire congratulations tondu wa project njeru turambihoire na prophet na muthenya wa rucio twina mega side visit project ino ona kende mata ino ni project ya ni mita cigana kwa farafara ya Garissa road 800 800 meters na ni project njeru ya Terrain Africa Properties Limited kundu kuma irigite na rugiri rwa thitima magekira gate ya kisasa ni mekirite matawa mugunda-ini farafara guothe gukagradwo o broti igiri farafara wewe da kundu ungiaka kana kundu ungenda gwika na family yaku Barista Gardens niguo mugunda waku ungithie ku uguo na turiga muthenya wa rucio niguo twina muthenya uria munene muno wandu aria magathi kubuku broti macione na macagure broti ciao na kio turakora na ndu mucerere ungitikira gutwariria kwetukira 0713 64 22 21 wanirie na Saimo ni gutwe namba yake ya wabici nigetha ugetikira kunyitania na ithu muthenya wa rucio tugithi kuria Barista Gardens guthie kindu gitagwo first mega site visit nigetha broti cio tuko tugicibanga na ndu mambite kuhura thimu no ona tariu ngioka hau kuri mundu wagura kuri andu mekite atiriri matwitikirie uguo tuhu na ninjiraga mundu ri ciugo cia kanua gaku ni igatuma ukenere muturire tondu ithuĩ undu wa mbere tutithiaga
project ĩngĩ tutaheanĩte title na kĩũndũ kĩu tutire twakiria anga kana tugeka ate ithuĩ gũtirĩ thirĩ wa mũndũ twĩ naguo wa title na nĩngacokeria Ngai ngatho mũno tondũ nĩ aratũhotithirie gũkorwo tũgĩtũma title nanja nduyo no progress ĩngĩ no progress njega ukahota kupatina na kambuni ĩgo koyaga title igacitũma within 3 days 4 days cigakorwo cikinyirene na ikorwo we hau no wakinyirio ukandika hau ndaciona nigetha tuigire tukwenda transparency neno channel tukorwo tu different from other channels ithuĩ tugaga mũndũ roka ku market kĩndũ gũkũ thĩinĩ wa channel weno CEO mwenyewe nĩwe ũrĩũka ku interact na inyuĩ nigetha mũkahota kũmwarĩria mũkamũkinyĩra na mũkahota kwaranĩria hamwe nake na nĩ njũĩ maũndũ macio mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Thank you tũgakũnyita ũgeni tuoka gũkũkunda tondũ wetagwo gĩkuũ na baya wabici nĩ watũhengera mũndũ kĩenda kwanjĩtanĩra nĩ mũthenya wa rũciũ mega site visit ya Terrain Africa Properties tuki project nĩ tũmĩhoire na tũkamĩraunchi nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tũrabatara o andũ 50 kana 80 project ĩno ĩkorwo ĩthirĩte koguo namba citũ cia thimũ ciĩ hau 0713642221 ya ofici na alafu ngĩmĩheana rĩ tutirehagia site visit na nĩ ndĩrera kina andũ arĩa othe mareyonera tuma andũ anyu moke no motivate mũndũ wanyu by the way kuona andũ tondũ andũ anini akũrũ othe nĩ maraigithia ya ofici nĩ 0794 355 161 yo ahoro buku gĩtĩ gĩaku rũciũ nĩ ũguo no gũthi tũgathiĩ. Thank you tuokire gũkũ na CEO wa Terrain Africa kwa nyina wa Weni na tugikora nyumba iyo ya momokete ha by the way yarĩ haha nyumba ya mama Weni yarĩ haha uguo ikimomoka na tukimuri request mwitikire ati ni tuko na tukirutira na CEO wa Terrain Africa ati ni tukurugama na mutumia uyu na ni ngwenda gucokeria ngatho cia mwanya kuri andu aria marugamaga na ngo wa Karanja MCTV na njira ya gutuhe mabati na njira ya gutuhe thimiti na njira ya gutuhe indo ciothe mutuheaga ni tumucokagiria ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo wanyu riu tuoka ku update riu twokire tweka story na kire tumite twage gukorwo tukiambiria project ino tondu project ino ngiokire mbere ya Tony ni tondu gukura na brand nene muno gutuingira hotire kuingirika riu turagetera bra icoke thi yacoka thi nigetha twambirie project na ihenya muno na iyo nyumba ya gwagera ari haha uguo na nijo nitwonirie mwirori nijo kahari nwega ukionie mwirori ati nyumba ya nyina Weni irakoretwo ihana uu irari na marimo uu iragwaga uguo na nijo nimunie karugano kau uguo na tukio nitukwenda kunyitirira Weni na mamu wao na kairitu kao nigetha makorwo makigena muciĩ mũno nigetha iroto ciao na maũndũ marĩa mothe matanyaga magatuĩka magukorwo magikinyanĩra riu tuoka gukwira congratulations nitukinyitie nyina Weni ukanda gĩkemwe nigetha tukwarĩrie gũkũ nĩguo gĩcagi tuikaraga tugicoka tukimenya ka mbeca ndagĩcenjia mwana cukuru kana kidogo na no by the way nduru wa kanyumba nene ino ndio nikigeto mafundi mamwende uguo ginya roof ngi uguo na kinyumba kiega muno na mabati maya agurite mari mabati mega nyina Weni watwetereire nigetha tuthie na mbere mari mabati mega mari mabati mega ni mabati mathaka muno na riu sometimes kire gitumaga tote gwaka nyumba nyingi ni tondu ithuĩ ukanyina Weni ni watwetereire twahotire go simplify maundu na njira huthu muno tau thaici no mahiga meri tuoya ari mabati maya manyina Weni mari mabati mega kwirijiro ha marari oro mega na memega ri kuona tira bata wa kugura mabati mangi meru ithuĩ intention ni ituri ni nyina Weni ri agie na muciĩ na ikare maica ma andu ari angi ti kumu exaggeratera ithuĩ no kanyumba gaka tukumuoera aikare kanyumba gathaka ta andu ari angi na atige guikara nyumba ĩrĩa iragwa kwĩrĩria haha nigetha ũgĩtũgeithie ndũkĩrore harĩ ũguo tugeithie murega nyine niĩ njĩta kari nĩ ũramuona niĩ njĩtagwo nyina wa Weni kana nyina wa Mũrĩithi na ndagwĩrwo nĩ nyũmba nĩ ndagĩire na ihinda rĩa gwĩta na ndore kana nĩ ngũgĩteithĩrĩrio nĩ anene aya tĩrĩ anene aya ithuĩ tũrĩ anene kairĩtu gaku getagwo atĩa Saradia wa Iringa rĩtwa nĩrĩo rĩkũraga Saradia mũrori toguo mũraiga nyina Saradia tondu nĩoka haha nĩ atukori na nĩ twagĩkĩoni na twĩka tũgĩkarũgano nĩ weciragia nĩ tũkũhota gwaka nyũmba na ihenya ũguo aca ndiugaga no nĩ ndoĩ nĩ mwakaga rĩu nginya hau ũguo tũkinyĩte ta update mũrori harĩa nyũmba yaku ĩkinyĩte nyũmba yakwa no njuge rĩu nĩ ndĩku rĩu harĩa ĩkinyĩte nĩ ndĩku rĩu koguo no ingĩre ti nyingĩ itakĩrĩkĩte biũ no rĩu no nĩ ta ndĩku ĩno nĩ ta ndĩku tondu ũragĩikaraga nyũmba ya ndoro riu ngeciria toguo iga Simon nĩ atupromise akiuga ati nĩ gũtũteithĩrĩria nigetha Weni ime thukuru athie thĩinĩ wa thukuru ĩrĩa ĩngĩ nĩ ahotire gwĩka ũguo
gũtiahotetekire tondũ kĩrathi kĩrĩa harĩa makinyĩte nĩ kwaremire tondũ itĩ gũtirĩ. Itĩ cia kĩ? Gĩtĩ gĩa gũikarĩra kĩrori tondũ nĩ kũrĩkia ararĩkia ambe arĩkĩrie kũrĩa. Kĩrathi kĩrĩkũ? X6. Kũu nĩ kũraihu. Arakĩrĩkia rĩu 6 athiĩ junior secondary. Ti 8. Ti 8 we ũreci ũhoro wa 8 rĩu atigia mĩeri by the way. No rĩrĩ ĩra mwĩroreri mbeca nĩ ndatũmire cia transfer kana Niĩ mbeca nĩ ndaiguire nĩ watũmire no ciathire ikĩrĩha kĩrĩa cikĩrĩha mathirĩ marĩa matigarĩte na akĩrĩhĩrwo tamu ĩno. Mbeca nĩ ciakinyire. Ũguo noguo ngwendaga kũigua. Itiarĩ nyingĩ. Itiarĩ nyingĩ. Agĩciara worie mbeca. Aikore ciarĩhire thukuru na ciana ciarĩhirwo thukuru rĩ nĩ wega. Thank you. Saimoto ũguo tũramenyithia mwĩroreri nyũmba ya nyina Weni rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria tondũ ngĩkĩona nĩ tũtete gũkorwo tũkĩrũgamia nyũmba ĩno. Nyũmba ĩno wakĩrwo nyũmba ya rumu cigana? Ndakĩtwo rumu 3. Ĩna sitting room na bedroom na sitting room na haha ũguo nĩ tũkũmwakĩra kariko. Gaka nĩ kariko tuonie mwĩroreri gaka nĩ kariko tũrona gaka nĩ kariko tũramwakĩra haha ũguo nĩgetha akĩone handũ ha gũikaraga na handũ ha kũrugagĩra. Ningĩ nĩ twokaga kĩoro harĩ ũguo kĩanda harĩ niho harakwo kĩo to nginya onanie kiuka hari no nĩ kĩenje na nĩ kĩrakorogirwo. So rĩu mũciĩ wa nyina Weni kũndũ kũrĩa kũragwĩte no tũcokerwo hatuma kũndũ kũrĩa kũragwĩte nĩ gũkũ na twĩ process-inĩ ya gũkorwo tukĩrĩkĩrĩria project ĩno o tũrĩa mũĩ nĩ atĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũte gwĩka ũguo tũtagwĩka ũguo tondũ tũtagwaka nyũmba ĩno tũmĩakaga na thikũ tũthiĩte nyingĩ mũno nĩ 7 tondũ no kuoya mabati tũgacoka tũkarĩa mabundi maitũ magathondeka na marĩkia gũthondeka tũkarĩkia na tũgathiĩ kũndũ kũngĩ. Nĩkĩo gĩtũmaga mĩako itũ ĩtuĩke ya kũhũtha na tũte gũkinyĩra andũ aingĩ mũno. Ũrikane ĩno nĩ nyũmba itũ ya 49 49 rĩu nyũmba ĩrĩa ĩngĩtũgwaka nĩ ya 50. No ndĩmĩende twake outside this county ya Mũrang'o na nĩgetha ya 50 rĩtwa 50 nĩ Jubilee. Nĩ Jubilee. Nĩ Jubilee. 50 nĩ Jubilee. So tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tũkire gũkuonia harĩa tũkinyĩtie mwaka ũyũ. Nyina Weni tũkorwo haha tondũ hena andũ kĩũria ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ. Nyũmba ĩno wĩna indo ciothe nĩ tũrabatara tũkũhe kĩndũ kana wĩna indo ciothe? Ndĩna indo ciothe. Haha. Na Weni nĩguo akoragwo ti mwaria mũno na ndarĩ story nyingĩ aikaraga ũguo ahoreire ndarĩ maũndũ maingĩ etagĩrĩra Ngai nĩguo nyũmba ĩno rĩtarĩ ungiuga nĩkĩongera tũgwĩkĩra nĩgetha tũthiĩ nyũmba ĩno rĩ rora harĩa yarĩka no nyende mũnjigĩre indo cia nyũmba ta itĩ kametha ũguo tui tondũ ndĩna indo ingĩ irĩkũ ndĩna itĩ ciĩkũ ndambire gũcihithia kũndũ nĩ itĩ njega ti njega ũguo nĩ hũthĩrĩte o mĩaka igana ũna no nĩ gĩtĩ kĩega aca nĩ tũtũ twakĩa twa mbaũ koguo no wende sofa set cingĩoneka no ndĩciende. Thank you tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tũkire gũkũ na nĩ wega twĩre mwĩrĩ nĩ tũrabatara ũteithio wake tondũ nĩ tũrabatara mũndũ kũrũgama na ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrarĩkĩrĩria nyũmba ĩno tũtiakĩte rangi nyũmba ĩno thitima wonaga na kĩ tũkwendera gacorai nĩ wende cora no nyende no nĩko ndĩrahũthĩraga gacora karĩa watuonire ga kũnyita ũguo ndĩna kangĩ no kau nĩ kambĩte gũthũka hatakĩrĩ hau hatakĩrĩ ithe ti thũku nĩ thũku no mathĩna nĩ mũru ũtũmaga haya tũrabatara cora na tũrabatara mũndũ ũngĩtũhe itanda wĩ nacio ndĩna cio igĩrĩ njega nĩ njega no ndĩgĩcihũthĩrĩte iria citũrĩte harĩa ciurĩirwo nja nĩcio ũrari ũhoro wacio na hena kĩngĩ arĩria mwĩrore ketũmũhe ijerũ tondũ icio ihana oro gũthira
cirairwo nja. Thank you, tuhe indo ciothe mukwenda nigetha turugamira na family ino. Ngigwo ni kwenda kurugama na family ino kana ni kwenda gutuhe kindu, namba citu cia thimu cikoragwo ci hau 0794308645. Mbeca iria mutuhe ato cia family ino ni cia family ciothe iria tugutungana twi nacio, tondu ona nyumba ino mbeca iria twakite nayo ti mbeca iria twaheirwo ni undu wake. Twaheirwo ciringi ngiri 70,000 uguo ciake, na nyumba ino ni irite ciringi makiria ma 150. So hindi andu matuhe mbeca icio nicio tu implementaga tukahota guthie thiini wa project ingi. Tandu kwa muhiano andu mangituhe mbeca thaa ici ori twina project ingi tumakite such that nyina we ni twatigane twa mu fix ra maundu make mothe kuku ngi tuguthie tugathi tukambiria project iyo ingi tukamiambiria na project cia mbeca ingi. Koguo hindi mu support to nyina we ni mura support ni ithu mura support ni tatote gukinyira andu ingi muno tora kungioteteka urikane target tungiye gituteithia twenda gwaka nyumba imwe family ngiri iyo imwe riu ni ritu nyumba ya 49. Koguo kwina andu ingi muno maratubatara tumakire, kwina andu ingi marabatara mabati, kwina andu ingi turabatara thimiti, turabatara kina. Tukwiraga atiriri ungiona ringi mundu kwenda gutuhe indo icio no turihire mabati handu ngene wariha mabati ithu ni tukumagira, no turihire thimiti, no turihire kindu kiria giothe ungienda guturihira nigetha tukorwo tugithie na mbere gukorwo na project ino na ministry na gukinyira andu kuria macinani aria matangikinyirika. Tuhe indo iria muguturathima nacio ni tugukena muno. 0794308645. Ni wega tuge ati twaigire nyumba ino thutha wa thiku nyanya tugoka kuhingura nyumba ino kiumia iki kingi muthenya wa Friday. Na niki giatuma tuke muthenya ucio nigetha nyumba ino irikio karika muthenya wa Sunday, yarika yume Monday, Tuesday na Wednesday. Na Wednesday niguo tukahaka rangi, tuhakarangi Thursday tinde kiuma, Friday tuke tuhene nyumba ino. Ni njui andu itura ni magagiuka. Ni ambitie kumeta igongona witite andu taigana tandu 30 ona tukwenda gukinya igana andu aria gwita niyo tukanyitirira na niyo tukamahe kamutu. Ugwita andu taigana kuma 50-45 kou kuma 50-45. It's a good number. It's a good number. Tondu undu wa mbere ararora riri area no ri andu tingi nita kundu forest uguo guku ni kundu thiini nona riu mundu mwari ona kuria uri ungi kundu kuraihu uguo. Alafu ri ni gwira mwiroreri ni kuma ri ndanyitanire na guteithia ni nyonete maciaro na umuthi na rucio ni ngukurehera mafundi ni ngukwe 10,000 ni tondu ni njui guku ni kuigithia njigithagia na ni nyonaga maciaro after how thiko kadhaa. Kwa ni njui nyumba ino tukiwa tumiheana ri kuria kirathimo kiria ngweterera. Ni wega wire mafundi mbeca icio tiyo wahe ni wanengera matigathi kwa na mbeca cio ni manengerete cia mafundi ni ona mekwambitie gukena uguo ni mundu ni aruta wira ndauga ni ngukurehera mafundi uguo titoke ndiraha mafundi ni wira ndirareha tondu ni nguo ni nyonete uguo. So thank you. Tikirai kurugama na ithu nigetha tuteko tu muthenya wa Friday tuke tuhingure nyumba ino twire Ngai ni agirire ni kugocwo na tote guthie kundu kuria kungi Ngai atweterera tugacokia ngatho cia mwanya muno. Hena mutumia turaragia nake na njui ihinda ria kinya Ngai ni guteithia. Ungira mundu rihagira ciana ciaku thukuru no wende mweke we naguo nyina aweni ni mweke utakaona ringi no wikare miaka mingi muno ngikawona. Koguo toima guku ni twathie hena kindu tanauga gwika atiri ni wega ukamutheragiria tithu aragiria areme kwina andu nginya mehara marakwirorera mangenda hena undu taugite kana nuiga mothe no ngiona mundu ukumarihira no nyende makiria kurihirwo thukuru. Thank you. Ni njui hena mundu turaria nake na niturapassiu nake nigetha ciana icio cihote guthoma na nigetha maundu macio mothe matuike magukura makigacira. So tukite ku update ku ni nyumba ino riu ni gwaka turakana ni kuri kirarika nigetha thutha wa thiku cigana na turikiririe tuhei indo icio mukwenda gutuhe tuhei gitanda mutuhei miringiti tuhei kodoro korona no mutuhe ginya giti korona no mutuhe ginya metha korona no mutuhe ginya sore yo nigetha mutumia uyu ciana icio cigithoma cigakota guthoma wega na ciote guikara wega muno no tucokie ngatho na twire Ngai ni wega ni tondu wa uhoro ucio. Wi ciana cigana
Ndĩ na ciana 5 no erĩ nĩ agima cio angĩ 3 nĩo ndĩrarera. Thank you witikira ikurugama hamwe nithu nigetha turikirie project ino na ni njui tugioka muthenya ungi tugakorwo turikitie gubanga maundu macio mothe na maundu macio mothe magatuika ma guthakara na tugacokia ngatho tikira ikurugama hamwe na ithui nigetha wira uyu wa Ngai utuike wa kurutika na maundu mothe matuike ma gukorwo makigacira. Ukuga ta ciugo ciaku cia muco nyina we nigetha ithui tugithie. No njuge maundu mau makiagirira Ngai amurathime. Amen. Akimwararamirie mihaka. Kuria guothe mwithiaga mugathi mutongoretio ni Ngai. Amen. Saimo ugo horo nigetha turikiririe. Amwiro ni ndokinya go conclude that is tukimaririkania muthenya wa rucio twina site visit kuria Matu na tugakinya ofisi thaa 2 nigetha tukure thaa 3 na nigetha tondu nigwako kumite andu makauma na Ikuru ange makauma Kirinyaga magie na ihinda ria uria gucoka tutikama muno hari mundu ukunjuragia atiriri no ume ku Bustan kundu gwitwo Barista Garden no thie wira Nairobi mucokerie kiuria kiu. Of course yes ni ndeka 50 na ina na 5 45 we Nairobi kiu kiuria ni giacokio wega tucemanie rucio Ngai enda na tunyitanire Ngai amwe amuna. Thank you so much, asante sana tukamucokerie ngatho cia mwanya tondu wa wendo wanyu na tondu wa gwitikagira kurugama hamwe na ithu tondu wa gwitikagira gutu support tondu wa gwitikira gutu trust nigetha tuote kuruta wira uyu wa Ngai nigetha wira uyu hote guthie na mbere. Nitukenaga muno hingo ciothe o inyu mutwendete oro uguo nitukenaga muno na riu wega kuga na tugithia na mbere ndametera kihingoro gwitu kuria mucii ni mweri 3 September niguthi ngima updateaga gwitu mucii kuria nyumba ya mathe turakaga tukamehingura September 6 ihinda ria kinya nigetha nake ona gwitu nakuo kirathimo githini wa gikaro giki gitu. Thank you so much tugacokeria ngatho cia manya muno thina be na gusubscribe thina be na gushare thina be na gucomment thina be na gututeithia o uria ungiota gututeithia o uria Ngai gututeithia tuteithie nitugucokia ngatho cia manya muno tuna hindi wengi Ngai enda. God bless you, God bless you, God bless you.